Hallelujah. Mwathani arogocwo. Amen. Wabere ni gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa gutuhe muthenya wa umuthi na makiria gutuhe kanya kahinda-ini ta riri nigetha tuke nyumba-ini ya Ngai tuthikiririe kiugo giki giake tondu maundu maria mangi mothe ni magathira no kiugo kia Ngai ni gigutura tene na tene. Hallelujah. Koguo ni wega tugathe na twambararie Ngai tumucokerie ngatho ni tondu wa gutuhe ihinda riri tuthikiririe kiugo giki kiria gigatura muoyo. Letwa jitagwo Ndirango wa Ndung'u. Kristo akahonokia akahe thayo no horo wa kwirigirira muoyo. Nimite thiini wa kanitha wa Ragati PCEA ndiracokeria Ngai ngatho kiroko giki ni tondu wa kuheo kanya ga kwaria kiugo kia Ngai through mutungatiri wa parish ino itu ya Karatina Reverend Chege. Gacokia ngatho na ngatia ritwa ria Ngai ni tondu wa undu ucio. Tugithikiriria kiugo kia Ngai muthenya wa umuthi kirenda guturirikania uhoro wa hinya wa guikara tunyitiriire kirigiriro. Mwathani arogocwo. The power to hold on. The power to hold. Hinya wa guikara tunyitete na tunyitiriirie kirigiriro na witikio uria tuhetwo na wikiritwo thiini wa ngoro citu kuhitukira uhonokio uria tuhonokete. Nitwathomero maandiko matheru kuma ibuku-ini ria Atumwo thiini wa gicigo gia 27 na twathomero wega kuma hau 13 na ni rugano tuwe na twanaigua ni tondu ni rwa mundu gwitwo Paul na mahinda maria Paul etirwo ni Ngai uria tuwe ni ati ari munyariri wa kanitha na ari mundu wahuthiraga hinya wake akahuthira ugi wake akahuthira uhoti wake akahuthira ona ginya position iria anayo kunyarira kanitha. Na mahinda maria acemanirie na Kristo riria ahonokire ndateanirie hinya ucio ari naguo athire naguo akiuconvert handu riu hakuhuthira kunyarira kanitha akiuhuthira riu uhoro wa kuhunjia Ngai. Koguo the power iria ari nayo mahinda maria nyariraga kanitha hinya ucio no hoti ucio noguo athire na mbere na kuhuthira riu mwena uyu ungi wa kuhunjia kiugo kia Ngai. Na mahinda maria mothe athiaga akihunjagia kiugo kia Ngai ni tui ni acemanagia na morito makoragwo mari maingi na ni ekoraga nginya anyititwo ni ekoraga atwaritwo magoti-ini ni ekoraga athiete cira-ini akahingirwo thiini wa korokoro. Na koguo maundu macio maria mothe acemanirie namo gutiri undu ona umwe watumire hinya wake unyihanyihe. So the power iria ari nayo kana uhoti uria ari naguo aikarire o anyitiriire aikarire o aholdete on o ginyagia thiini wa utungata uria ari naguo. Na nikio nitwathoma rugano ruru thutha wa kuhunjia kunene na kuruta wira wa utungata ni akinyire handu akinyitwo na agituika ni egutwarwo thiini wa cira na akinengerwo mundu umwe wari munene wa thigari nigetha atwarwo kuria Italia na akinengerwo mundu wetagwo Julius nigetha ahote gukinya thiini wa cira kamuhari ka mbere niguo karoiga nigetha atwarwo thiini wa munene uria wetagwo Agostino. Na mahinda maria meharagiria mari oho aingi na mari na andu angi aria mathiaga Italia. Na koguo Paul hamwe na aria monyitirwo nao aria mathiaga gutwarwo cira-ini ni maikirio merikabu. No Paul mahinda maria maharagiririo nigetha mathie ni akinyire handu akira andu acio ati rugendo ruru ni tutigei guthie ni tondu rutitwagirira maundu maruo ti mega koguo rekei tutige guthie ihinda-ini riri rekei twibange hindi ingi. No ni tondu ni undu watwitwo koguo andu acio matiamuthikiriirie na mundu uyu wahetwo responsibility ya gutwara ohwo thiini wa bururi wa Italia ndetikirire guthikiriria Paul no gukira akirire nake agikiuga no nginya tuthie
nigetha mutwarwo cira-ini. Na nĩ magĩthire na makĩingĩra merikabu na magĩkua indo iria makuaga na makĩambĩrĩria rũgendo rwao. Na hau twathoma thĩinĩ wa Kamwari ga 16 hau twambĩrĩria atĩ nĩ kwagĩire na karũhuho karĩ kuo, karũhuho karĩ kahoreru, karũhuho karĩ kega. Na kĩrĩkanĩro kĩoiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa maiguire karũhuho kau karĩ kahoreru wega rĩ, magĩikara maikarĩte wega na makĩona thabarĩ yao nĩ yambĩrĩria wega. Kĩrĩkanĩro hĩndĩ gĩkoiga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ mekuona ũrĩa mendaga, atĩ makĩona rĩu karũhuho gaka nĩko kega, nĩko gakũhota kũhũra merikabu itũ wega na kamĩtwarithĩrĩrie wega, na nĩgetha tũhote gũkinya kũrĩa tũrathiĩ. Koguo magĩciria igũrũ rĩa karũhuho gaka kega merikabu itũ nĩ kũhota gũthiĩ. Na mathianga gatĩna kanini, gũkĩgĩa na kĩhuhũkanio rĩu kĩarĩ kĩnene, na merikabu yao ĩkĩambĩrĩria gũtwarwo kũndũ na kũndũ, ĩkĩambĩrĩria gũikio, ĩkĩambĩrĩria kũinainio, ĩkĩambĩrĩria ona kũgĩa maĩ, na magĩtigĩra na makĩgĩa na ihinda rĩarĩ iritũ rĩa kũgĩa na guoya. Na nĩ moherio maambĩrĩirie kuoya indo iria makuĩte, magĩambĩrĩria gũcikia maĩ-inĩ kana iria-inĩ, nĩgetha merikabu yao ĩhũthahũthe ĩtige kũhũrwo nĩ rũhuho rũrũ mũno. Nĩ thĩinĩ wa Kamwari ga 18 na magĩka maũndũ macio mothe, na gũgĩkinya atĩrĩrĩ Kamwari ka 20 atĩ mwĩhoko ũrĩa marĩ naguo atĩ nĩ mekũhonoka na makinye kũrĩa marathiĩ, mwĩhoko wao ũgĩthira. They gave up the faith that they had. They gave up all the hope. Atĩ kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa marĩ nakĩo atĩ nĩ megũkinya mũico ũrĩa ũngĩ gĩkĩũra na gĩgĩthira. No mũndũ gwĩtwo Paul, thĩinĩ wa andũ aya kwaga kĩrĩgĩrĩro, thĩinĩ wa andũ aya gũte mwĩhoko atĩ ũhonokio wao ũrĩa mekwĩrĩgagĩrĩra nĩ wakinya mũthia, Paul akĩrũgama na akĩmera atĩrĩrĩ, gĩai na hinya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Atĩ gĩai na hinya, kĩrĩgĩrĩro kĩanyu kĩrĩa mũrĩ nakĩo gĩtirĩ hĩndĩ gĩkwaga gũkinyanĩra. Thĩinĩ wa verse 22 nĩ arũgamire akĩmera, gĩai na hinya nĩ tondũ no mũgũkinya kũrĩa mũrathiĩ. Na mahinda macio magĩaga kana maragĩrio nĩ Paul, ngoro ciao ikĩhana ta ciagĩa na kĩrĩgĩrĩro, na magĩthiĩ na mbere ona rũgendo rũrũ. No gwathire bado gũkĩgĩa na ihuhũkanio, makĩona hihi ta magũkinya, makona hihi ta magũthiĩ na mbere, no bado mĩkĩhuhũkanio kĩarĩ o kĩingĩ na no kĩarĩ kĩritũ, na merikabu yao no yathiaga na mbere na kwegega thĩinĩ wa iria. Thĩinĩ wa mũhari wa 31 nĩ wakinyire handũ Paul akĩrũgama nao na akĩmera atĩrĩrĩ, kana gũgĩkinya handũ athigari makĩenda kũũra kana makĩenda gũthiĩ nĩgetha matige ohwo. Koguo makĩoya kamarikabu kao karĩ kanini kana kaboti karĩ kanini karĩa gakũũra, na makĩhana ta magũgaikũrũkia nĩgetha gakinye iria-inĩ, nao athigari aya makaingĩre more. No Paul rĩrĩa amonire kana rĩrĩa onire ũguo nĩguo marenda, thĩinĩ wa mũhari wa 31 atĩ Paul akĩra mũnene ũrĩa wa athigari 100 ona athigari nao atĩrĩ, andũ aya maga gũikara marikabu-inĩ matihonoka. Mwathani arogocwo. Atĩ andũ aya ũguo mareciria maingĩre kamarikabu gaka kanini nĩgetha more mahote gũthiĩ matige ohwo, na andũ aya angĩ marikabu-inĩ ĩno nene ona maga gũikara marikabu-inĩ ĩno nene moe kau kanini matihonoka. Mwathani arogocwo. Paul aikarĩte anyitĩrĩire wĩtĩkio wake. Paul aikarĩte anyitĩrĩire kĩrĩgĩrĩro atĩ ona maũndũ maya mothe mahanĩka no ndĩhonoka, nĩ tondũ oigire atĩrĩrĩ,
ati nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ niĩ ndĩaga gũthiĩ kũrũgama cira-inĩ kũrĩa ndĩratwarwo. Haleluya. Koguo no amenyaga no arĩthiĩ arũgame cira-inĩ kũrĩa atwaragwo. Namo mahinda marĩa thigari ciakĩiguire ũhoro, rita rĩrĩ magĩthikĩrĩria Paul na magĩikara thĩinĩ wa merikabu, na ĩgĩthiĩ na gũgĩkinya hĩndĩ o ĩrĩa makinyire kũrĩa mathiaga, makĩona handũ harĩ na thĩ nyũmũ, na magĩtuĩka a kwerekeria merikabu yao mwena ũcio. No kĩrĩkanĩro kĩoiga atĩrĩrĩ, mahinda ningĩ marĩa merekagĩrĩra na nĩgetha rĩu magĩthiĩ thĩ nyũmũ, merikabu yao ĩkĩringa handũ harĩ na mũthanga mũingĩ, na ĩgĩtuĩka ya gũtuĩkanga, ĩgĩtuĩka ya gũthũkanga, ĩgĩtuĩka ya kũbunjũkana, ĩgĩtuĩka mbaũ igĩtuĩka cia kunĩkanga, na ĩgĩthira na ĩgĩthira. Namo mahinda marĩa ũndũ ũcio wekĩkire, gũkĩgĩa na ihinda rĩa andũ kũrigwo nĩ atĩa megwĩka. Na Paul akiuga atĩrĩrĩ, kana mũthigari ũrĩa warĩ mũnene akiuga atĩrĩrĩ, rĩu mũndũ ũrĩa ũĩ gũtubĩra kana mũndũ ũrĩa ũĩ gũthambĩra nĩ aikĩre maĩ-inĩ athambĩre ambe akinye thĩ nyũmũ. Na arĩa angĩ matakĩũĩ gũthambĩra, ũndũ ũrĩa megwĩka, o mũndũ nĩ kuoya kũnyita rũbaũ kana anyite gĩcere kĩa merikabu kĩrĩa gĩtigarĩte, nĩgetha athiĩ nakĩo na nĩgĩkĩmũhonokia kĩmũkinyie thĩinĩ wa thĩ nyũmũ. Mwathani arogocwo. Na mũndũ gwĩtwo Paul no amerite atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ rũcuĩrĩ ona rũmwe rũkũra, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgũikara merikabu-inĩ ĩno ekũra. Merikabu no ĩthire, merikabu no yage kĩene, merikabu no ĩhũrane nĩ ũndũ wa ihuhũkanio, no gũtirĩ ona ũmwe witũ ũgũtuĩka wa kũra. Mwathani arogocwo. Noguo noguo gwekĩkire, nĩ tondũ nĩ kũrĩ arĩa mathambĩrire, nĩ kũrĩ arĩa manyitire mbaũ na icere cia merikabu na magĩthiĩ na magĩkinya mwena ũrĩa ũngĩ wa iria, magĩkinya thĩinĩ wa thĩ nyũmũ. Kiugo kĩa Ngai gĩkĩhinga atĩ gũtirĩ ona ũmwe wagire kũhonoka. Ona merikabu yathira, andũ aya gũtirĩ ona ũmwe wagire kũhonoka. Mũthenya mwega wa ũmũthĩ, nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ marĩa tũragerera, marĩa maratũma tũte kĩĩrĩgĩrĩro, na rĩmwe tũgaikara andũ matarĩ na thayũ thĩinĩ wa ngoro citũ, thĩinĩ wa rũgendo rũrũ tũrathiĩ. Nĩ gũkinyaga hĩndĩ gũkagĩa na moritũ, nĩ gũkinyaga hĩndĩ gũkagĩa na mogwati, no ũndũ ũrĩa ũrĩho nĩ atĩrĩrĩ, hold on to your faith. Mwathani arogocwo. Nyitĩrĩra wĩtĩkio waku, nyitĩrĩra kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku, nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe gĩgaconorithio, no gĩgakinyanĩra ihinda rĩrĩa rĩega rĩrĩa Mwathani atuĩkĩte wa kũrĩiga, na nĩgetha ũndũ ũcio ũgakinyanĩra. Thigari ici nĩ ciakinyire handũ ikĩrelax rĩrĩa maiguire karũhuho kanini. Rĩmwe na rĩmwe nĩ tũiguaga nĩ tũkoragwo kĩhuhũkanio-inĩ na tũkona rĩngĩ maũndũ nĩ maikarĩte wega tũkarelax, no ũndũ ũrĩa ũrĩho nĩ atĩrĩrĩ, nyitĩrĩra kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku. Thĩinĩ wa rũgendo rũrũ nĩ maũndũ maingĩ mũno tũgũte, no nyitĩrĩra kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa wĩ nakĩo. Nĩ ngwenda tũrore maũndũ matano marĩa matũmaga tũikare tũnyitĩrĩire kĩĩrĩgĩrĩro. Tondũ mũini wa rwĩmbo aini nĩ akiuga atĩ tũtũũragie kĩĩrĩgĩrĩro, thĩ ĩno tũhana ta kĩ? Ta thũkũmi. Mwathani arogocwo. O harĩa mũico-inĩ nĩ tũgatuĩka a kwĩgwatĩra irĩhi ritũ. Ũndũ wa mbere nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Listening to God's voice na kũ-obey. Paul agĩthikĩrĩria mũgambo wa Ngai atĩ gũtirĩ ona ũmwe wa andũ aya ũkũra, othe nĩ mekũhonoka. Na rĩrĩa anyitire kiugo kĩu agĩthiĩ nakĩo na mbere, na agĩkĩnyita na agĩikara agĩkĩririkanaga mũhari wa 10 na wa 11, agĩikara na anyitĩrĩire kiugo kĩu kĩa Ngai. Naguo mũhari wa 24 o agĩthiĩ akiumĩrĩrwo nĩ mũraika na agĩikara o anyitĩrĩire kiugo na mũgambo wa Ngai. Thikĩrĩria mũgambo wa Ngai ũrĩa arakwĩra ihinda-inĩ rĩrĩ. Ona kũrĩ na moritũ maingĩ, ona kũrĩ na mogwati maingĩ,
Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ maũndũ maya mothe nĩ megũthira marĩa twĩnyitĩrĩire ũtonga witũ no ũthire gĩthomo gitũ no gĩthire ũnene witũ no ũthire nĩ tondũ icio nĩ merikabu iria tũrĩ thĩinĩ wacio no ũndũ ũrĩa ũrĩ ho nĩ atĩrĩrĩ we ndũthira no ũrĩkinya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria mwathani arogocwo. Listen to the voice of God. Ũndũ wa kerĩ handa wĩtĩkio waku harĩ Ngai mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai gĩakwĩra ndũgetigĩre ĩtĩkĩra kũrũgama na kiugo kĩu na ũgĩtĩkie mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai gĩakwĩra we no mĩtũnda-inĩ ya mwathani nĩho tuonaga ũhonania rũgama na kiugo kĩu na ũtuĩke wa kũhanda wĩtĩkio waku harĩ kiugo kĩu. Have faith in God. Ũndũ wa gatatũ na nĩguo tũkuona thĩinĩ wa mũhari wa 25 ũrĩa Paul erire andũ amerire atĩrĩrĩ atĩ tondũ wa ũguo athuri aya kĩũmĩrĩriei nĩgũkorwo nĩ ngwĩhoka Ngai atĩ nĩgũgatuĩka o ta ũguo anjĩrire mwathani arogocwo. Atĩ athuri aya naguo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ athuri aya atimia aya anake na airĩtu na ciana mwĩyũmĩrĩriei nĩgũkorwo maũndũ marĩa Ngai atwĩrĩte thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ gĩake gĩtheru maũndũ macio no makahinga na no makagĩrĩra mwathani arogocwo. Be courageous. Be courageous. Ũmĩrĩria ona gwatuĩka ũrĩa gũtuĩkĩte ona gwatuĩka mawĩra nĩ mahingirwo ũmĩrĩria ona wakorwo biacara nĩ ithire thĩ ũmĩrĩria ona wakorwo mĩciĩ gũtiraikarĩka ũmĩrĩria ona wakorwo ciana nĩ iraga gũthiĩ mathukuru-inĩ rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ ũmĩrĩria. Be courageous nĩ tondũ ũrĩa Ngai oigĩte no ũgũtuĩka wa gũkinyanĩra. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ wona waũmĩrĩria ĩtĩkia kiugo gĩkĩ kĩa Ngai mwathani arogocwo. Believe in God's word. Nĩ tondũ ciĩranĩro iria ciothe cirĩ thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai ciothe nĩ ciama na nĩ cikahinga mwathani arogocwo. Angĩkorwo atwĩrĩte kũhĩtũkĩra mĩtũnda yake rĩo twamũkagĩra ũhonania rĩ kiugo kĩu no gĩgeka atĩa no gĩkahinga. Koguo nĩ atwĩrĩte atĩrĩrĩ ona ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na mũrimũ ũyũ na kĩng'ũki gĩkĩ rĩ ũndũ ũrĩa ũrĩ ho nĩ atĩ kũhĩtũkĩra mĩtũnda yake no tũrĩamũkagĩra kũhonio. Koguo no tũkũhona mwathani arogocwo. Gũtiramakania time ĩrĩa ĩgũikara gũtiramakania ihinda rĩrĩa tũgũikara na kĩũndũ gĩkĩ no ũndũ ũrĩa ũrĩ ho nĩ atĩrĩrĩ ũndũ ũcio no ũkũhinga. Naguo ũndũ wa mũico nĩ atĩrĩrĩ aria kiugo kĩa Ngai situations-inĩ ciaku ciothe mwathani arogocwo. Speak God's word in all your situations. Thĩinĩ wa mũhari wa 34 mũndũ ũgwĩtwo Paul akĩaria kiugo kĩa Ngai akiuga atĩrĩrĩ tondũ wa ũguo ndamũthaitha mũrĩe irio nĩ ũndũ gwĩka ũguo nĩ gwa kũmũteithia mũhonoke tondũ atĩrĩ gũtirĩ rũcuĩrĩ rwa mũtwe wa mũndũ ona ũmwe rũkora mwathani arogocwo. Aria kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa situation iria wĩ thĩinĩ wacio. Akorwo rĩngĩ na rĩngĩ nĩ mbeca ũtarĩ kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ nake ũrĩa ũtarĩ rĩ nĩanĩrĩre na atumũre kanua oige atĩrĩrĩ ndĩ mũtongu mwathani arogocwo. Ũrĩa nake magũrũ make matarĩ na hinya nĩanĩrĩre na oige atĩrĩrĩ ndĩ na hinya mwathani arogocwo. Let those who are poor say I am rich. Those who are weak let them say I am strong mwathani arogocwo. Aria kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Aria kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa situations ciaku. Aria kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũragerera nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama na nĩ akĩhingagia na ikaraga agĩcũthĩrĩirie
nigetha akehingia. Mwathani arogocwo. Na gutire hindi agatuma kiugo kia Ngai gicoke kimucokerere gitahingitie wira wakio. Mwathani arogocwo. Muthenya mwega wa umuthi nikwenda ugie na ihinda ria kwaria kiugo kia Ngai thiini wa muturire waku. Nikwenda ugie na ihinda ria kwaria kiugo kia Ngai thiini wa maundu maria uragerera. Warie kiugo kia Ngai iguru ria bururi. Warie kiugo kia Ngai iguru ria kanitha. Ni tondu Mwathani niigite atiriri, ni thiini wa rwaro ruru kana ni thiini wa ihiga riri agutuika wa ku-establish kanitha wake, na ona ihingo ciakwa ngoma itikawitiria. Mwathani arogocwo. Ihinda-ini riri twahota kuona ta shaitani ahotanite muno, twahota kuona shaitani tatuhotete, no undu uria uri wa ma ni ati kanitha wa Ngai ona ihingo ciakwa ngoma itikawitiria, ni tondu kiu ni kiugo kia Ngai. Kiugo kia Ngai ni gituraga muoyo na nikio gigutura tene na tene. Paul akira andu aya atiriri ati thigari ici, onawe munene wa thigari, andu aya wona mwarega guikara thiini wa merikabu mutihonoka. Mwathani arogocwo. Wona twaga guikara thiini wa mubango wa Ngai, wona twarega guikara thiini wa plans cia Ngai, no twage kuhonoka. Wona twarega guikara thiini wa witikio uria tuhanditwo thiini waguo, no twage kuhonoka. Wona twaga guikara thiini wa kirigiriro kiria turi nakio, no twage kuhonoka. Rekei tuikare merikabu-ini. Thigari cikenda kwiyethera kamerikabu kanini karia getagwo ga rescue, ati meciria ni mekura nigetha matige ohwo. No Paul akimera, mwaima merikabu-ini ino mutikuhonoka. Andu a Ngai, toima kihonoko-ini toria andu aingi maumite kihonoko ni tondu wa maundu maria mamakorete, tutihonoka. Rekei tuture thiini wa uhonokio wa Ngai, na nigetha marigiririo-ini tugatuika kuhonoka. Ni tondu kiugo kia Ngai kioiga ati meri ino niwethire. Mwathani arogocwo. Mboti ino niwethire, merikabu itu niwethire, no gutire mundu ona umwe uria witikitie Ngai, uria wikarite merikabu-ini ino akaga kuhonoka. It doesn't matter ihinda riria kiundu giki giguikara. Gutiramakania situation ino iguthie ihinda rigana atia, no undu uria uriho ni atiriri, wona twaikara na twehanda thiini wa uhonokio wa Ngai na tuturie kirigiriro hari Ngai, we shall be saved. Mwathani arogocwo. Tuture kwa Ngai na no ritwikaga wega. Nikwenda turugame na iguru. Wona twarugama na iguru, nikwenda tuge na ihinda ria kuhoya, na nitukuhoya nginya ni tondu wa indo iria tukite nacio thiini wa nyumba ya Ngai, nigetha tunyitirire utungata uyu wa Ngai. Wona twariki uguo, ndetikia ati Ngai ni egutwika wa guturathima na ni egutwika wega. Rekei tuhoye. Tugucokeria ngatho Mwathani mwega na mutugi ihinda-ini riri ria rucini. Ni wega ni gukorwo hamwe na ithuĩ ona guturirikania maundu wa kiugo giaku Mwathani, ati ciĩranĩro ciaku ciothe iria wĩranĩire na iria wĩrĩire andu aku thiini wa maandĩko maku matheru, ti maundu macio mothe ni makahinga na ni magakinyanĩra Ithe witũ wa igũrũ. Thank you ni tondu kiugo giaku gitũraga muoyo na wikaraga ugicũthĩrĩirie na nigetha ukirutithie wĩra. Mwathani ni waturirikania ati no nginya tũngĩikara tukwĩhokete na tũgũcũthĩrĩirie, na wĩtĩkio witũ tũrũmie guoko-inĩ gwaku Ngai. Twakirekereria moko-inĩ maku, tũgĩkũhoera tũgĩgũthaitha ũtũteithie gũgwĩtĩkia, ũtũteithie gũkũmaatha, ũtũteithie Mwathani gwathĩkĩra kiugo giaku Ngai, na makĩria ũtũteithie kwaragia kiugo giaku thĩinĩ wa situations citũ ciothe Ngai, tondũ kiugo giaku no kĩrĩ na solution itũ Mwathani. Tũgũcokeria ngatho na ningĩ nĩ twagũtĩĩa. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kũrĩ na indo iria tũkĩte nacio Mwathani, nigetha tũnyitĩrĩre ũtungata ũyũ waku thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Tĩkĩra gũcirathima, tĩkĩra gũciamũrania na iria ingĩ tũrĩ nacio nyingĩ Mwathani, nigetha ici tũkũneana Mwathani ituĩke cia kũruta wĩra ũrĩa we ũcibangĩire, nakĩo kĩrathimo gĩaku gĩkorwo kĩrĩ igũrũ ritũ.
mwathani rathima aria ithe witũ wa igũrũ marĩ mĩciĩ-inĩ yao, aria marathikĩrĩria ndũmĩrĩri yaku Ngai. Ona mwathani wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmatungatĩra, wĩtĩkĩre kũmeka wega na kũmakinyĩria wega waku Ngai. Tha ciaku mwathani nĩcio twahoya, nĩ tũikaria mwathani thĩinĩ wa Amerika ĩno ya ũhonokio, nĩ tondũ watũririkania atĩrĩrĩ, ona ĩngĩtuĩka nĩ gũthira Ngai, ithuĩ mwathani no tũkahonoka na no tũgakinyanĩra ithe witũ wa igũrũ, ũtũtonyie Jerusalemu njerũ ĩrĩa twĩrĩgĩrĩire nĩ tondũ wa hinya na ũtugi waku mwathani. Kĩrũmĩrĩre kiugo gĩaku mwathani na nĩgetha ũkĩhingie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya, ona ningĩ twacokia ngatho. Amen, amen, amen.